ire thaa ici nĩ ũthine rĩa wakora wahota gũikaikara hau wone hoka kĩrĩa hoka Kenya mpya thaa ici tirĩrĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ stage wakora kwĩna athii aingĩ ũgeciria atĩ wambe ũrĩe mũri atĩ mathirathire handũ ha gũthirathira nĩ kuongerereka marongerereka rĩu koguo hota gũthiĩ stage-inĩ ya kwanyu wĩikarangĩte hau rĩ ũkaigua na mũndũ o mũndũ nĩ mũndũ ũraihũrithagia irima rĩa kwao ũkaigua gatũng'ũ akwĩra atĩrĩrĩ mama tũrathiĩ neno kwa muthi mũratũkua na irĩkũ muthi mũrathiĩ na rũba nĩ gũtũkinyia ĩno nĩ gũkinya ĩno na nĩ njerũ nĩ cama ĩno thĩ ndĩrona nĩ njerũ nĩ ngari njerũ ĩno nĩ DH mũrakua naki ĩno tũrarĩhia 100 ndumenyenete 5 oigua makwĩra nĩ 100 stage ciothe aigua mwĩra atĩrĩrĩ aca niĩ nguĩtwo nĩ nuca nĩ cia gwitũ cia NTK haitũ cinjigana na 40 ti haraihu nyumagĩra hasara gũndikinyaga Kandara town rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ngari citũ itimenyete kwambata na gũkũ rũgongo rĩ nĩ cibĩcagwo nĩ challenge ciĩtagwo disadvantage na advantages rĩu ti aruti oro kũrĩa rĩu nĩ ũndũ ũrĩa gũkĩhana rĩ ĩgagĩthiĩ for special occasion yes rĩu nĩ ũkoraga ngari okoma maingĩra Nairobi rĩ mũkĩte ũguo wega barabara nĩ ikoragwo icemwa mwĩkĩrĩirwo rwĩmbo ngari nĩ njerũ ĩno nĩ DH nĩ Super Metro nĩ DQ nĩ mũtĩ mũigũ kana DR yes mũkambata mũkahĩtũka Blue Post mũkĩigua karwĩmbo no menye ngari icio nĩ mũingĩraga ũgakora he mũthuri ũrahe nginya ndereba masharti na ithuĩ mũthuri ndereba tafadhali ithuĩ tũtiĩkagĩrĩrwo nyĩmbo icio mũrekĩra maiguaga kĩ ithuĩ twendaga gũthiĩ tũkĩigua kameme kayũ ka mũingĩ tũkamenya bũrũri ũrĩa ũregariũra na tũkaigua taariba na tũkaigua habari kwanja mũthĩ nĩ Saturday twendaga gũthiĩ tũkĩiguaga gathuke mũndũ ũgakambata rĩu thĩna ũkagera muoya bara ĩno ya Kangĩma mũnyite tũrĩma twa mathioya ũgĩthiĩ Kaĩro tũrĩma tũu twa Kaĩro kũu rĩ kũu nakuo irĩma nĩ kaũndũ kangĩ mũkorwo mũtambũrĩte ngari ĩyo mwĩ Thika Road gũkũ ĩthiaga wega biũ wacha sasa ingie mashinani kwenyewe yakinya tũrĩma-inĩ twa mathioya rĩ ũiguaga ndereba egwĩkĩrĩte ngari ĩyo rwĩmbo rwĩna mbĩci akamba akaruta mbĩci mũgatigĩrwo mici ukikaigua yamba yaitwo basi ukamenya kuna kachangamoto changamoto imetokea pale tondu ngari citikoragwo na hinya wa gwĩtiria irima cia mĩena ya Kangĩma kũrĩa no mũcũgio tohora ona Super Metro karĩma-inĩ karĩa kaharĩa ka mathioya kĩambatĩrĩra gĩtugĩ kĩambatĩrĩra gĩtugĩ ndereba amĩkĩra namba ĩmwe rĩ ngari cia kwambata kwanyu ciĩtagwo Occupy ũkaigua Occupy mũgambĩte na nĩ KS ũkarigwo haya rĩu menya athii mamenyaga nĩ kuoma biũ ndereba ahoria rwĩmbo ruothe tondũ ndĩrĩ na hinya wa gwĩtiria irima iria ũkoraga ndereba ngari yambatire ũraigua kabĩte na nĩ njerũ mwatiga gũthikĩrĩria rwĩmbo mũgathikĩrĩria ngari nginya ũrĩa ikirie bureno mũkira kĩrega ũkaigua mũthioria atĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩanunga ũguo nĩndu yanunga ũguo njiguaga makiuga nĩ kĩraciĩ kĩrenda gũcina na rĩu mamenye andũ aya mena ngari ici mũrenda kuoya squad icio cia gũtwara rũgongo rĩ mamenye nĩ tũrĩ demand citũ twakinya rũgongo yes na nĩ marĩ challenge tondũ ithuĩ rĩ tũigagĩrwo stage tũtigagĩrwo main stage tũigagĩrwo stage ithuĩ tũigagĩrwo haitũ thome rĩu twakinya barabara cia sub county rĩ mũndũ aigagwo hake gate-inĩ gũtirĩ stage na nĩiguaga mũndũ atarĩu gwitũ ũgĩthiĩ mwena wa Kĩranga rĩ nĩ harĩ stage ĩtagwo ya kwa ng'uthu nĩ harĩ kwa ng'uthu na nĩ kũrĩ njĩra ya Kware na nĩ kũrĩ njĩra 4 na Gĩthĩi-inĩ gũtirĩ bara ĩtarĩ stage ya Gĩthĩi-inĩ nĩ harĩ Gĩthĩi-inĩ
riu ni tore demand na ni ukoraga riri o kaya thuri ange nao mendaga riri meci itu meige ri ikoragwo karima-ini yes na ndubatie gutuhitukia yes no rugongo ndubatie kuhitukia mundu hake aca ni tuigire hau na ithuĩ tuigagirwo hau twetaria ciana citu citwere mirigo cingirie na mundu angihitukio hake ni aragia uru yes na ne tugukoruma umenya occupy ni menyerete kuiga andu onoko ni kalima kauga kamathia bara ya mathia ugithie gitugi ikurugama kirima gatagati hari agakirima gatagati ige mirigo thi na ndereba thi na mbere na ki na thabari yes koguo mumenye we have our demand mutindo riu ni uthii na ngari icio ititari cia ruti riu ungicoka mutukirwo na ni ingi utonaga wega nja kuhitukio wiguara ndereba munjige ha Kinyanjui ule conductor wa Kinyanjui na kuwa Juja Nairobi kana Kamuru Joska akio mwire gwa Kinyanjui zoka mwire stage ya gwa Kinyanjui njigire hau gitofu-ini wakauga makura gitofu-ini haria karima iguru gitofu ukoraga ona matereba mau ri to matikie njira icio ri ni matukanagirwo ndereba ndonjige kuu kwa ngatheti kwa ngatheti ringi koraga ni muthuri wandikitwo wira kwiragia ngatheti namba iki na ni atigire no ri gwake ni kwageire identity ya ngatheti witagwo kwa ngatheti njiga wega tonye we kudakta wakinya gwa gathuke mundu uringaringe na no ikinya gathuke mundu ndu no rugongo kinya ni tundimandaga waigwo ni ngari barari ugatha ndereba ahure huni nginya ogerwo nigetha gwitanire muci ogerwo hura ringi ni mekuigua ni maramenya ni ngukaga akarigaringa bibi kaigua muthe andu acio matiroka we ni kuma nigetha uthie nie njigagwo haha nginya ngagirwo kamwe matereba muthemba uriku murathii mukiagaga demand cia customer ngari icio tigocoka kuingira ringi pesa kwenda washa bebe na ni ngari njeru ni raremwo nginya ni gwitiria kalima ga Kairo irakirwo igakirwo nginya ni occupy na ni ngari nguru ndabera mukite wega Juja nginya ndereba mwikirire ga cool music no reke munyite bara ya Kairo nginya lighter DJ Ribu Tikita DJ Karonjo umenyane kwa aruta besi agacoka agekira gospel uhoro wa muoyo ore bamenya ithio tuigagirwo karima-ini man na nä må gå batara kå menya okorwo må rathiä barabara ya mathioya kana kangima mwandäke stage icio ciothe list-inä kana mwambe må thiä reke må gacabä ti oro wa gå tå hä tå kagia tå coke thutha na mä rigo na tå ticoka ithuä tå cokagio thutha nä tå cokithagia ngari ithuä nä hå raga esco